Serikali ya kaunti ya Kakamega nitafanĩtie monanio ma irio cia ũndũ-ire ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhanda mĩmera ĩno amu kaingĩ nĩ ĩtiragia riũa. CC wa ũgendi kaunti-inĩ John Lekaneni orĩtie mũingĩ gwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire amu no mahũthĩke kũgucĩrĩria agendi na bũrũri ũrĩ wothe. Hĩndĩ ya monanio maya mũingĩ nĩ wonetio njĩra cia gũthondeka indo itiganĩte ta nyũngũ na njĩra ya kĩndũire o ũndũ ũmwe na mĩmera ĩtiganĩte na ũrĩa ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ. As part of the bottom-up approach, we are also targeting the bottom of our people so that we promote independent traveler, we promote affordable travel, affordable accommodation for our people. And I want to call upon every people in the world to visit Kenya and also call upon Kenyans. Visit also what you have because it's there and it's beautiful. Sisi kama Mlembe FM, station ambayo inaongea kwa Kiluya, tumefurahishwa sana na hii event ya culture ambayo imefanyika Buhungu Stadium. Tulishirikiana na Fountain Flow Events Management ili kuwaleta pamoja watu wa jamii ya Mlembe na pia kutoka sehemu tofauti ya kwamba tukumbuke utamaduni wetu na pia vyakula vyetu.